Mikate 5, samaki wawili, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha, akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi. Isaac, kwero atia? Kwero atia? Isaac. Isaac ye. Isaac. Isaac. Jigua tu Isaac. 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 Isaac ye. Isaac. We mwega. Isaac. Isaac. Isaac ye. Isaac. Ole uku. Ugena thayo ngoro-ini. Nĩ kũigua wega. Sawa? Ona nĩ akena. Ugena thayo. Njĩtagwo Isaac tawe. Sawa? Isaac. Nĩguo? Nĩguo daddy? Nĩguo? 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 Nĩ akenire. Nĩguo? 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 Bye. Sawa. So hira mwĩyũmĩrĩrie na wĩhinya tondũ thabarĩ ĩno rĩ wĩra ũcio ũkoretwo ũkĩrutĩra Isaac ti wa tũhũ Ngai nĩonaga na Ngai nĩoĩ kũrĩha na ũrĩa ũiguaga gũkĩrwo thĩ ũrĩhagĩrwo thĩ Ngai arakũrĩha ũrĩa gũkũ thĩ Ngai arakũrĩha ũrĩa muoyo Ngai arakũrĩha ũkĩonaga na no nginya gwĩtĩkia atĩ mũtũrĩre Ngai nĩ agũtegerera nĩ akũrĩha na njĩra nene mũno makĩria tondũ wĩra ũcio ũrarutaga ti wĩra wa tũhũ. So hinga maitho tũhoe mũndũ gwĩtwo Hiram. Okay. Ithe witũ o ta ũrĩa tũraga muoyo nĩtuoka mbere yaku mĩarahũko ya ũmũthĩ. Jehova Ngai tondũ we nĩ ũnjiguaga ndagwĩta mĩarahũko ya ũmũthĩ ngĩamba kwambĩrĩria rĩtwa rĩaku na kũrinenehia tondũ nĩ inene Mũrungu mwega. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa hinya waku ũrĩa ũtũhete Jehova Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa wendo waku mũingĩ na ũtugi waku nĩguo tũtũragĩra nĩguo tũmaga nginya tũhote kũruta mawĩra maya tũraruta Jehova Ngai. Mwĩrori twĩna Hiram Njoroge twathiĩ kwao ndĩgũkũ kũndũ gwĩtagwo atia? Ndĩgũkũ kũndũ gwĩtagwo Kĩnamba na twĩna Hiram Njoroge twathiĩ kwao na tũmenye maũndũ matiganĩte. Ũguo nĩkuo kwa Hiram tuthiĩte ũguo nĩgetha tũmenye mwanake ũyũ atigĩirwo mwana mũnini wĩna wathe nĩ aciari ake na nĩwe twathiĩ kũmenya ũhoro wake ũcio wĩna wathe gũkũ mwena wa Kĩnamba. Gũkũ nĩkuo kwao, gũkũ nĩkuo ikaraga na twagĩũka nĩgetha tũmenye ũhoro wĩgiĩ mwana ũcio wao atigĩirwo arĩ na wathe. Yes, gũkũ rĩu ũrona nĩkuo kwa mũndũ gwĩtwo Hiram. Tũgũthagũtha tũmenye kana gũkĩrĩ andũ. Hiram. Haya. No tũingĩre. Good. All right. Okay, sawa sawa. Mwĩroreri ndĩ gũkũ kwa mũndũ ũretwo Hiram na ndacerera Hiram tondũ nĩ harĩ mũndũ ndehete thĩinĩ wa Testimony Monday wokire na handũ Hiram athiĩte kwa njĩra nĩ gũthikĩrĩria rũgano rwake kana agĩkora mũndũ ũcio kũu acerire arathikĩrĩria kĩgoco nake happen kũigua rũgano rwa mũtumia ũmwe ndarehete na hau nĩho Hiram oire namba ya mũgeni ũcio wakwa na agĩtũnyitithania kana akĩhũrĩra mũgeni ũcio nake mũgeni ũcio aratũnyitithania na Hiram. Ndaingĩra kwa Hiram nĩ gũkũ Naivasha kũndũ gwĩtagwo Kĩnamba
ndamba ndaigua guita maithori fact ni ndaita maithori na kĩrĩa gĩatũma njite maithori nĩ ũrĩa ndakora Hiram aikaraga mũikarĩre wa Hiram nĩ mũikarĩre andũ aingĩ matangĩũhota na mbere ya ona twarĩtie na Hiram ona hanini ngwenda nguonie kũrĩa Hiram aikaraga nigetha umenye atĩ maũndũ marĩa andũ angĩ mageragĩra hĩndĩ ũragera tũndũ tũnini no kona Ngai tata gũteithagia gũkũ nĩ kuo Hiram aikaraga gũkũ ũrona no TV ũrĩa hana ondigũcine nĩ onaga kweli ngĩta hau ya kũgemia nenda wona nginya gĩtĩ kĩrĩa njikarĩire ũrĩa kĩhana kĩu nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa njikarĩire no kĩo gĩtĩ kĩrĩa Hiram mena kĩo maikaraga kanyũmba single haya ũngĩcoka ningĩ ũrũthĩrĩrie nĩ ũkuona he mũndũ ũkomete ha gĩtanda nĩ ũkuona matirĩ na gĩtanda ĩno nĩ mĩkondoro igĩrĩirwo kũndũ thĩ magakomera mena brother yake ngũciria ũkũrorwo nĩ ĩrĩa nĩ mĩkondoro ya kũmũtira mwana ũrĩa ũyũ nĩ mwana wao ũrĩa Hiram atigĩirwo nĩ aciari ake makua baba wahurũkire 2006 nake mami wao arahurũkire 2014 agĩtigĩrwo mwana wĩna wathe mwana ũyũ ũrona hae na mĩaka 20 umuthi ũyũ Hiram gũtirĩ ũndũ ekaga gũikara na mwana ũyũ nĩ grace ya Ngai tũti andũ aingĩ mangĩhota mwana ũyũ nĩ abataraga diapers na indo iria ingĩ ciothe we ũĩ mũndũ ũrabatara gũtekerwo care Hiram nĩ kuga ndangiuma gũkũ atige mũriũ wa nyina gũkũ ũguo amũkagĩra tu ũteithio kuma kũrĩ andũ no tondũ Hiram we haha ndenda tũigue maũndũ matiganĩte tũmũrie ciũria itiganĩte nigetha tũhote kũmenya kũhotete gũkinya haha atĩa so Hiram geithĩka geithia mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV na ũrenda kũmenya ũhoro waku Hiram tata twĩre atĩrĩrĩ wambere gũkũ nĩ Naivasha kũndũ gwĩtagwo Kĩnamba kwanyu haswa nĩkũ mũciarĩirwo kũ niĩ njiarĩirwo Rukarau kũndũ gwĩtagwo Mũgathĩka mwena ũrĩa wa Rĩkoro Borosat rĩu thereafter aciari magĩthamĩra Rukarau town rĩu kũu nĩkuo ngũrĩire kuma ndĩ class 4 up to 2014 yeah so nĩ mwaciarirwo mwĩ ciana cigana tuciarĩtwo twĩ ciana mũgwanja acio angĩ makoragwo kũ ciana ithatũ Kinangobu tũirĩtu twĩrĩ na kahĩĩ kamwe nake mũirĩtu ũmwe ahikĩte Nairobi Kayole nake brother yakwe gũkũ Naivasha so we wĩ second born the second born ũcio hikĩte Kayole nĩ wa kaigana third born yeah okay na aere wega me cukuru na rĩu wĩna first born wĩge Naivasha yeah nĩkĩ ekaga aruta wĩra wa kũdiriri maĩ ma borehole okay na rĩu we nawe ũyũ nĩ last born ũyũ nĩwe fourth born yeah rĩu we nĩwe mũikaraga nake nĩ twikaraga nĩkĩ gĩatũmire ũigwe gũkua mũrigo ũyũ thĩinĩ wa andũ mũgwanja hĩndĩ ĩyo mami akua-rĩ nĩ hagĩire karũgano karitũ tondũ family ya baba mamu tareke twambĩrĩrie harĩa he baba nyuge kuo gĩake guokire atĩa nĩgetha akue nĩgetha tũke nginya harĩa rĩu mamu wanyu arakwĩra gwathire atĩrĩrĩ baba nĩ arĩ na asthma na wĩra ũrĩa arutaga warĩ wĩra wa heho-inĩ na nĩ andũ acio nĩ magiragĩrĩrio nginya maĩ mũndũ ndendaga heho baba kwĩ mũthenya ũmwe nĩ okire gwĩ Friday kiuga nĩ araigua gĩthũri kĩna thĩna the following day on Saturday nĩ atwarirwo thibitarĩ na by thaa 11 ndarĩ ho rĩu baba mũtũrĩre wake ũgĩkinyĩra hau 6 mweri wa 6 tarĩki 9 yeah akua mũtũrĩre waikarire atĩa mũtũrĩre nĩ waikarire gũthũngũtha hanini ũguo tondũ nĩwona my mom ena mwana ũyũ na ithuĩ twĩho nĩ tũrenda kũrĩa rĩu my mom nĩ anjĩrĩirie kũgĩa na tũ challenges tũingĩ twa mũtũrĩre na twa mwĩrĩ rĩu niĩ no ndomagĩrĩria mami tondũ niĩ kĩrĩa hetwo niĩ nĩ ndĩkũmĩrĩria nĩ nderaga mami atĩrĩrĩ ihinda rĩothe Ngai kĩrĩa ambĩrĩirie nĩ kĩrĩ na kĩrĩkĩrĩro no harĩ ũndũ my mom anjĩraga hingo ciothe ona ingĩgathiĩ kũ ndikanariganĩrwo nĩ Isaac tondũ mũtũrĩre etagwo Isaac mũtũrĩre wa Isaac ũrĩa mami ndaroraga ũrĩa areka Isaac niho ndakũbagia na rĩu nĩkĩo gĩatũmire ngorwo na ũndũ wa gũkuo ũndũ no ritũ ũguo nĩgetha ngorwo atĩ rĩrĩa mami eho na rĩrĩa atarĩ ho nĩ ndĩtĩkagĩra Isaac care yeah so
Nĩ kuga atĩ baba wanyu akua nĩwe warĩ breadwinner. Mami wanyu hau ndoka hĩndĩ ĩyo? Mami arutaga wĩra wa cibarua. Yeah. Rĩu nĩ kuga atĩ wambĩrĩrie gũteithĩrĩria mamu wanyu mawĩra nĩgetha ahote kũrera Isaac na ciana iria ingĩ. Ndĩgũiga ciana gwĩ ciana cia cukuru nũ cithomithagia? Ciana icio hĩndĩ ĩno ndathiĩ cukuru rĩ, ndathiĩ college ndathomera plumbing na masonry rĩ. Wathomeire kũ? AIC Polytechnic. Na no wagũthomithia? Nĩ sponsor donire na donire igũrũ rĩgiĩ Isaac. Tondũ ndamuoneire twĩ thibitarĩ. Yeah. Akiuga nĩ egũgũthomithia nĩgetha ũtoe at least gũgaikara wega. Yeah. Rĩu after there nĩndagĩthomire na ngĩcoka ngĩmuonania na ciana icio citũ, ngĩmwĩra twĩna ciana na nĩho rĩu manjĩrĩirie gũteithĩrio hau. Rĩu kĩũria, sponsor ũcio nĩamenyire ũhoro wa Isaac? Nĩamenyire ũhoro wake wothe na Isaac agĩtwarwo cukuru na gũkũ Mairo 4 kũndũ gwĩtagwo kwa Njora Special School na nĩaikarire mũno. After there Isaac nĩarwarire. Arwara rĩ. Isaac tambo twĩre atĩrĩ, Isaac aciarirwe na wathe? Ndaciarirwe na wathe. Isaac aciarirwe mwana normal, mwana waragia wathiaga nginya nĩanjĩrĩirie gũthiĩ cukuru. Isaac kwĩ mũthenya ũmwe nĩguo twokĩrire tondũ nĩwe wokĩragia andũ mbere. Nĩguo twakorire Isaac ahehete kuma magũrũ njohero gũcoka na thĩ na gũkũ igũrũ nĩ thigino araita. Gũtwarwo thibitarĩ akĩrwo nĩ meningitis. Meningitis nĩyo yamũteire maitho, kwaria, kũigua na agĩcoka after 6 months nyirenda kae kũgwa. My mom nĩerĩtwo nĩekũgĩa na change ĩrĩa tuonire nĩ ya kwanjĩrĩria kũgwa mũrimũ wa kĩbaba. Yeah. So kĩũria nĩ kĩmwe, Isaac ũyũ rĩ ndaraigua, ndarona, ndaraigua na ndarona, nĩkĩ kĩngĩ ndaigua higa? Ndaraigua, ndarona, ndararia na ndarathiĩ, nĩna mũrimũ wa kĩbaba. Meningitis yo nĩyahonire? Meningitis nĩyahonire piũ tondũ ona kũremwo nĩ gũthiĩ, aremwo gũthiĩ thutha ũyũ 2014 after my mom gũkua na aremirwo gũthiĩ nĩ ũndũ wa throat cancer. Ũguo nĩahotaga gũthiĩ mbere. Tareke tũcoke thutha hanini. Iyo dad nĩahurũka. Iyo mom nake oka kũhurũka atĩa? Na nĩarĩ na thĩna? My mom ndarĩ na thĩna ũguo. No sometimes nĩogugaga nĩararĩo nĩ mũtwe, kũigua weak. Rĩu rĩrĩa twacokire kũ notice late tondũ my mom nĩ pressure yamũgiaga. Rĩu na rĩrĩa agĩthire thibitarĩ nĩ akĩadmitirwo na after one day my mom agĩkua. Akuire 2014 mweri wena tarĩki 3. No we nĩamũreraga wega, ndarĩ na icio na hanini? Ona hanini, ona ndĩ na hinya wa gũikara na Isaac nĩ ũrĩa ndareretwo nĩ mami. Okay. Yeah. So, yo mama akua rĩ, maisha magĩcenjia completely? Maisha macenjirie piũ. Barothi ndigũkũhitha. Tondũ my mom after gũkua ni andũ othe nĩmeherire. Nginya brother ĩno yakwa ndendire kũmenya ũrĩa tũtiga. After gũthika my mom kwao mũciĩ. Kĩndũ ta mĩeri 3 rĩ, Isaac nĩarwarire. Na ndwari ĩrĩa arwarire rĩ, yarĩ nditũ tondũ mwana ũyũ nĩara converse, ndararĩa. Niho ndeyũririe ciũria, ngĩanjia kũria andũ aitũ ũhoro. Ndamoria ciũria rĩ, makanjokeria road. Macokia road rĩ, mũthenya ũmwe nĩguo ndaugire aca, ndigwĩtĩkĩra mwana ũyũ akue, ndĩmwĩroreire. Hega private gathibitarĩ tũrĩa twa gĩcagi-inĩ twa thirikari. Ngĩmũtwara. Ndagĩtarĩ rĩrĩa muonire anjĩrire mwana ndikũhutia. Anjĩrire niĩ ndikũhutia, ndagakwĩre moko-inĩ makwa. Ũgwĩka ũguo ũgũthiĩ Nyayo ward. Ngĩmwĩra niĩ rĩ, ndagĩtarĩ niĩ ndirĩ na fare. Akĩhe ciringi 100. Ngĩhamba ngari. Ngari ĩrĩa ndahambire rĩ, ndereba arora mwana rĩ ndekũndĩhia. Agĩthiĩ akĩhambia tũraga, ngĩthiĩ ngĩigĩrwo Nyayo ward. Rĩu ngĩanjia kwĩyũria mwana nĩatuĩkire nĩarigoire. Ngĩanjia kwĩyũria ciũria ũrĩa ngũthiĩ thibitarĩ. Rĩu ũrĩa ũkũnginyia, tondũ mwana ũyũ nĩ mũritũ na kũngĩra. Rĩrĩa niĩ ndaikarire hau na ngĩiga mwana rami-inĩ hau kando, nĩ ndonire mwanake wandorire mũno
na agĩciria ũhoro wakwa. Mwanake ũcio okire akĩnjũria mwanake nĩkĩ ingĩkĩmũhe rũgano, anjĩrire reke thiĩ hoe nduthi harĩa ngũkinye thibitarĩ. Anginyia anjĩrire haha ndiuma ndamenya ũrĩa kũrĩ. Nĩ ndeyũririe ciũria nyingĩ mũno no ngĩra Ngai, tondũ Ngai wothe wambĩrĩirie rĩ nĩ ũrĩ kĩrĩkĩrĩro rĩ, baba nĩ njũĩ rũrũ ruothe rũgendo rĩ wĩna niĩ. Nĩ twakinyire rĩu nginya ndagĩtarĩ makĩanjia kũnjũria ciũria ũrĩa tũikaraga na mwana ũyũ, ngĩkĩmahe karũgano ũrĩa ngereire. Ndagĩtarĩ anjĩrire hatirĩ mũndũ wanyu wa bamĩrĩ ũngĩta, tondũ mwana ũyũ nĩ aranindi ribaro mũrathiĩ Naivasha, nĩguo ndahũrĩire mũtumia wa Mayanko kũrĩa twagĩikaraga after my mom gũkua. Oka rĩ anjĩrire Hiram, ndigũkwĩrĩte mwana okorwo nĩ mũrwaru mũno rĩ mũcokie na mũciĩ. Ndamwĩrire tata eterera Ngai eke wendi wake. Na rĩrĩa twakinyire thibitarĩ, my aunty andigire gĩtanda-inĩ na akĩmenya ndakoma namba 13, andigĩire 50 bob na agĩthiĩ. Ndaikara kuma mweri wa 8 wa 9 wa 10 wa 11 tarĩki 11 nĩguo taumire thibitarĩ. Itarĩ ndona mũndũ witũ, mwana ũyũ ndarĩ nguo, ndateithagio nĩ well-wishers ndĩ thibitarĩ. Ndirahota kuma tondũ ndikiuma tondũ andũ aya matinjũĩ ndĩ mũgeni. Nĩ ndomĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno na ngĩra Ngai ahe hinya. Ndauma nĩ ndacokirio ku tondũ ndirĩ gwa gũgĩthiĩ na mwana. Ndathiĩ rĩ he sister ya mami wĩho akĩhũrĩra thimũ, niĩ ndambire kũmũhũrĩra ngĩmwĩra nĩ tauma thibitarĩ na mwana. Akĩnjĩra mwathi kwa mama guo Kabirũ, ngĩmwĩra ĩĩ, na tũgĩkinya. Twakinya rĩ nĩguo ndakĩrire tata na mama atĩrĩrĩ, tata mũgũre nĩ agoka rũciũ ũyũ kuona mũtumia wake acokirie, niĩ rĩ rũciũ nĩ kwa ngwatanĩro na ndĩna mawĩra makwa, rĩu koguo gwĩka ũguo ĩ rũciũ rũcinĩ rĩ ngakũhe ciringi 40 wambate nginya gwa tata guo, ageni acio nao rĩ moke monere mwana kũu gwake. Na nĩ ndaugire nĩ sawa na ngĩrwo ndigatige nguo na ngĩthiĩ nacio. Nĩ ndarorire ngĩona andũ aya nĩ manogete, na tondũ marenda ngue ngoro rĩ niĩ ndigũkua ngoro. Wĩra ũrĩa ndambĩrĩirie na ũrĩa Ngai aheire rĩ nĩguo ngũruta. Ngĩthiĩ gwa tata gwĩ kĩndũ tarĩki 23 rĩ o tũikarĩte oku kwa aunty rĩ mwana ningĩ akĩrwara. Hĩndĩ ĩyo ararwara kũ? Throat cancer nĩyo ĩramũthumbũra no tũtiramenya. Rĩu nĩ ndakiraga ngeyũria ciũria tondũ mwana ũyũ nginya kũmeria irio ndameragia. Mwana ũyũ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo atararia? Ona hĩndĩ ĩyo ndararia 2014. Na ndaraigua na ndarona. Rĩu rĩ nĩ hagĩkinyire mwana nĩ ndamũcokia thibitarĩ. Na tondũ ndamũcokia rĩ aunty nake nĩ athire somehow nĩ anogire no ndarenda kũnyonia. Tondũ nĩ arona rũgano rũrũ itũra rĩ nĩ ũkĩũĩ andũ rĩngĩ mũndũ eciragia nĩ ekwarĩrĩrwo kana kũhana, we nĩ araregana na rũgano rũrũ no ndarenda kũnyonia. Ngĩmwĩra mwana nĩ mũrwaru, anjĩrire rũciũ rĩ tũkamenya ũrĩa tũgeka ũtware mwana thibitarĩ. Thinacara barothi igũkũhitha ndiakorire tata nĩ athire. Ndakuire mwana ona I think harĩ he ragi ĩrĩa ĩ harĩa ĩrĩa ndaugire ndikamĩte, ĩyo nĩyo ndamũhumbĩraga ĩta baby show. Na ng'ong'o ĩrĩa ndaugire ndigate ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩririkano gĩa kũrĩa Ngai andutĩte. Nĩ ndoire mwana na ngĩkua na ndoka gũkũ Naivasha, no rĩrĩa ndaumĩrire ndakinya bara ndarorire ngĩona harĩ he mũthuri ũrĩa arĩ mũthuri wĩna mũkawa hau. Ngĩthiĩ ngĩmũkomba 200, anjĩrire ke njoroge ici na wathiĩ rĩ ndũkanjokerie mwana bata hone. Nĩguo ndagĩũkire tũgĩikara mweri ũcio wa 11 nĩ gũthira wathiraga, December yathirire yothe twĩ kũu. January wa 2 wa 3 nĩguo ndaumire. Na ndauma mwana ũyũ athiĩ thukuru kũu kwa Njora na niĩ thiĩ ngathome. No nĩ ndaikaraga ngĩthiaga kũrora mwana witũ. Kwĩ mweri wa 5 2015 rĩ Isaac nĩ arwarire rĩu piũ. Harĩa habindirwo thiĩ ndĩmũgĩre cukuru. Ũngĩmũrĩka magũrũ maya make na kamera no one he kũgũrũ gũkuhĩ. Gwĩ kũrĩa kũngĩ Harĩa makũtone gũkũ kũgũrũ gũkũ nĩ ũrakuona gwakuhĩhĩire cukuru. Gwakuhĩhĩire nĩkĩ? Isaac agĩkuagwo na wheelchair
na nona maguru make ringi ni mathia magakorwo me weak ugiingira rungu rwa wheelchair agikurutwo kuguru kiara kikiamba gigiatuka na kuguru gugicoka gugiatukira haha na ari na bed so haha mamuigite na njira iria tari njega riria ndakinyire cukuru ngiona mwana uria hana ndamerire reke cukuru ikare na ikare njikare na mwana witu na hau niho rugendo rwa Isaac ndarwambĩrĩirie na ngĩrunyita na ngiuga ndakanyuma ikuhĩ. Hey. Ũgwĩciria nĩkĩ gĩgũtũma Isaac agerere mathĩna macio mothe? Kai ndũrĩ nĩ wakĩrwo gũkeyũria nĩkĩ gĩtũmĩte mwana ũyũ wanyu agerere atĩ mathĩna macio mothe no we ũragerera? Ni Barothi njugaga na ngĩciria nĩ tondũ rĩrĩ hau nginya hagwatũka kũgũrũ na kĩara rĩ na mathĩna marĩa mothe agereire rĩ why? Nĩ ndiũ ngiuga atĩa tondũ nĩ mũbango wa Ngai nĩ ngeragia kwĩyũria ciũria nyingĩ na ngeyũria ciũria nyingĩ iria itanaga anja no anja yakwa nĩ njũĩ nĩ Mwathani ũrutĩte wĩra ũyũ na wothe ambĩrĩirie wĩna kĩrĩkĩrĩro. Ngwĩciria nĩ ũranoti rũgano rũrũ nĩ rũratũma njite maithori. How comes we nĩ wĩyũmagĩrĩria ũhotaga gũsurvive atĩa mĩaka ĩyo yothe kana nĩ harĩ kĩhinda wekoraga wahana ũguo? Niĩ kũũmĩrĩria gwakwa nĩ Barothi nĩ ngerete kwĩyũraga maita 5 5 times. Nĩ nyuĩte nginya ratirati ya mbĩa. Nĩ ngerete kũita mwana ũyũ ngona ndikũmũita ũrĩa egũkua nyone ũrĩa ekũigua ruo nĩ ndikwĩita ngacoka ngona ndĩite ngona ndaĩita gũtiga mwana ũyũ thĩna-inĩ ndĩyũria ciũria icio ciothe cia developire nginya ndĩ na pressure. Ndĩyũragia ciũria nyingĩ mũno no nĩ njĩraga Ngai kaba angitĩre na njiguĩre tha tondũ gũkorwo nĩ ndĩ ũmwe wa kĩũmbe gĩake rĩ na nĩ aroraga nyoni cia rĩera-inĩ rĩ nĩ ndĩ mũndũ rĩ na nĩ ndĩramũkaĩra na nĩ aranjigua rĩ hĩndĩ egũbangĩra maũndũ makwa ũrĩa magĩrĩire. Gĩtambe tũikĩrie hanini so gĩtũcokereria no gũtuĩka Ngai no mũhaka no tũkũrũrĩkia rĩu so mũtũrĩre wa Isaac wambĩrĩirie ena mĩaka igana? Ũguo hana wambĩrĩirie na mĩaka 4. 4 years. Atũire aherete ũguo hana na mwana ũyũ kũrĩ hĩndĩ ĩyo 2015 Barothi ũtangĩendire nginya kũmuona. Hĩndĩ ĩyo ahinyĩrĩirio nĩ throat cancer mwana ũyũ enjekete njuĩrĩ ngata yothe aitaga mahira ũguo ũrona agĩita ruta aitaga mahira na kanua. Na mũtũrĩre wa Isaac nĩ wa Ngai tondũ rĩrĩa ahũrirwo mbica ya Billy Mswaro yahũrĩirwo Naikuru Medihill nĩ yatũmirwo thomwo nĩ ndagĩtarĩ mũnene wa district gũkũ level 5 na ndagĩtarĩ mũnene nĩ aremirwo nĩ kũmĩthoma. Niĩ na niĩ ngĩra Ngai wakwa atĩrĩrĩ tondũ nĩ maremwo nĩyo rĩ Mwathani onania wendo waku. Nĩ hakinyire ihinda nĩ makinya nĩ kũhe ribaro ya gũthiĩ PGH Nakuru. Rĩrĩa ndakinya kwĩ ndagĩtarĩ akĩnyandĩkĩra ndamwĩrire kũu ndirathiĩ na ngĩrega ngĩmwĩra ngũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ndecagũrĩra na tondũ Ngai egĩtĩ-inĩ rĩ nĩ egũtongoria. Rĩu harĩa hakinyire thutha na mbere ndarĩ na ciringi 40 na nĩ ndĩrenda gũthiĩ Kĩnjabi na ndathiĩ Kĩnjabi rĩ ona itakinyĩtwo nĩ ihinda rĩa gũthiĩ Kĩnjabi rĩ ndakĩandĩkĩirwo marũa ma Kĩnjabi ndirĩ na ngari ya gũthiĩ Kĩnjabi ndathire o gwa cũcũ waka wa thibitarĩ ngĩmera nĩ twaheo ribaro ya gũthiĩ Kĩnjabi na tondũ nĩ twaheo rĩ niĩ ndĩrenda mũndeithie ngari mũcagũre maũndũ nĩ merĩ ndĩmũtigĩre mwana ũyũ kana mũhe ngari. Nĩ makĩhe ngari nĩ gũkinya Kĩnjabi rĩ nĩ gũkinya harĩa reception mwana nĩ kwanjĩrĩria gwĩkwo assessment hau ũguo ngĩrwo bill ya OPD rĩ na ya ward itutukanagio. Ndoririe Ngai rĩu ngwĩka atĩa ngĩrwo bill yoka 2,700. Mũndũ wa mbere ũrĩa ndandĩkĩire please call me andũmĩire 3,000 ngĩrĩha ndarĩha rĩ
niguo ndoririo kana mwana ena mbica ya William Soro kuringana na uria ndiramatariria ngimera iho ndagitari kumiona anjirire u thina wa mwana tondu ari na kihoiti mumero hari kironda riu niguo nderirwo ni guthithieta na ni ekuhurwo mbica ya MRI na CT scan ya skull na mbica iria yarutire thina ni CT scan ya skull brain cia Isaac hari arwarire kuma riria arwarire na 4 years no hoituire itikuraga no mwire ni ukuraga no brains itikuraga yeah uguo ni atia uguo niguo gwathire riu matia kwirire kuri undu ungi uka Isaac ahone matia njiri fine cancer ni yathirire ni twathire kuo maita matatu na athiaga wakifollow up aguo na ria mwisho ndiathire tondu nderire Ngai muturiro wa Isaac niwe winaguo tondu ni ahotire kuria na kuma hindi yo kuma 2015 mweri wa kenda date 11 Isaac ndariaga kuria na njwire gicoka na igicoka Isaac agikorwo murwaru ni gu converse uguo kugwa ni kibaba na ringi no akorirwe na homa kana ringi gathina kangi na murwaru ndimuroraga uguo tu ngamenya ni murwaru angamutwara thibitari na murimo ukoneka yeah andu ingi manaconoka magithie na barabara riria maratwarana na hihi mundu gwitwo kionje kuringana ritwa ria rihuthagirwo ni andu ingi riria mundu ategwa kuru kwina kionje family-ini andu ingi magaconoka ni uhoro ucio na makona matirenda ko associate na mwana ucio yeah how do you feel riria roimagana nake barabara ringi ukimutwara thibitari teo ndimakaga na ona ndigwa nginya kumaka ona ndinainaga tondu njui atiriri wiro ndirauruta ati ni undu wa mundu ndirauruta ni undu wa Ngai na ndirauruta ati ng'ano kana ndi nyambarario ndirauruta ni gukorwo ati kindu kimwe na uria uhete hinya ni Ngai uguo maundu makwa mothe ngoragwo ndimaigite he Ngai tondu ni njui haria nyumite na haria nginyite na haria nguthire ni Ngai riu umukuaga na kiriria uramutwara wheelchair hau ya niyo njigirire nguo hau bathi-ini iyo niyo wheelchair yake na kana ringi ndina mbia ngetia taxi Uber ikagitutwara nginya district ni 300 yeah okay ugeno niyo wheelchair yake yeah ate Uber ni 300 kumutwara district yeah okay so muturire waku naguo tucoke he muturire waku ri muturire waku naguo kiamba kurugama muturire wakwa no warugamire no harikia mathomo ni ndarikia mathomo ni ndathire attachment na ndathi attachment ri ni ndaikaraga ndiri ona kihahuko tondu Isaac by the time ndio rudi attachment Isaac maikaraga na brother yakwa mwana uyu ni atesekaraga muno barothi tondu mwana uyu ni ikaraga na diaper thiku 3 na ina kioro urire wake no na marire maria ma high school wasuma wina mesh waya nathi diaper ni athugumeire ni eteithirie athugumo ni magikinyire nathi urire ukarika mwana uyu aikaraga maru na githuri ciari hamwe tondu hane karimaini na marako marumu imwe ni uri waya mesh yeah tondu haria nona ni urikire hari ikaraga ni urikire ru ahana ni kugwaragwo tigano mukondoro wa munyitagire ndwara ciari ndaihu mwana wanunga kindu utangenda kuona na niho ndokire na ngira Ngai angikorwo attachment yo to ni ndarikitie ngaheo wira mieri 3 niho nderire Ngai angikorwo ku ni kuo gugatuma nyone muoyo ri reke guikare uyu uri o niguo nguruta uri ugatuma nyone muoyo wa tene na tene na since the time nginya ingigakinya guka guku ndaumira na mwana witu kisalama tondu ni hagire na tu challenges kundu nginya ndendire kuragwo ni brother yakwa yeah na kahiu na wira wekirirwo ni andu ingi muno aria meyoneire na moka kuona mwana uyu he gikundi gitagwo Naivasha Cerebral Palsy riu ni ringi haria riu tigani uguo covid yokire twanyitanagira muno na mucemanio ni twathiaga na ringi marora family iria hinyiririku ni twathiaga gucerera mundu riu mokite ukirora Isaac no makorire kahiu kanyititwo
Ite ciahingĩricithanĩtio mũrango-inĩ niĩ ngĩũragwo na nĩ tondũ gĩtũmi nĩ ndaingĩria Isaac nyũmba arutĩtwo nja. Rĩu kuma waragagwo kiugo Isaac ndagaikare nyũmba. Niĩ ndanahũrĩrwo thimũ nĩ sister ya nyina wa mami-rĩ, mwarĩ wa nyina akahũrĩra thimũ akanjũria Njoroge nĩ maumire thibitarĩ, ngamwĩra aca. Akanjũria ko ũtangĩcaria harĩa ũngĩtiga mwana ũcio wanyue kana ũthiĩ ũmũtware gwa tataguo mũgũre ũke tũikarage njabi-inĩ. Ngahoria thimũ na ngate raini na ndate nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩmwe, tondũ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ njĩraga nginya mũndũ niĩ kaba niĩ warie ciakwa no cia Isaac kando. Nĩ niĩ ritho rĩa Isaac, nĩ niĩ gũtũ gwake, nĩ niĩ kanua gake na nĩ niĩ kũgũrũ gwake. Whatever kĩrĩa gĩothe aranindie hau nĩ niĩ ndĩramũnengera. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ Isaac asurvivaga na diaper. Na diaper. Diaper ahũthagĩra diaper cigana ina day? Ina day taru kuma diaper cia andũ agima. Nĩ cia adult. Atumagĩra rĩrĩa rĩu rĩngĩ mũthũkĩre nĩ nda nĩ atumagĩra 3 na inomo atumagĩra 2 per day. Iyo tuko. Rĩu ĩrĩa ngũmuoha rũcinĩ ndĩmuohora hwaĩ-inĩ na ĩrĩa ngũmuoha utuku hwaĩ-inĩ ngamuohora rũcinĩ. Na nĩwe kũmũthambia? Nĩ niĩ kũmũthambia, nĩ niĩ kũmwĩkĩra everything. Na nginya kũhũra nguo ciake ciothe. Wĩra ũcio nĩ niĩ ndutaga. Kĩrĩa ndĩrenda gũkũria no nĩ kĩritũ mũno. Kuma rĩrĩa Isaac ena mĩaka igana thaa ici? 20 years. Rĩu njũria tu nĩ ũrĩ arata? Kũrĩ andũ mũceranagĩra? Arata no ũmwe rĩu ũcio na mũthuri ũyũ rĩu mwene Broti. Tondũ rĩu kũringana na rĩrĩa COVID yokire nĩ ndambire kwĩhingĩra nĩ ũndũ wa Isaac. Ndingĩenda handũ ndĩratangatangana na andũ ũguo mũno. Kĩũria rĩu gĩkĩ nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ, Isaac mũgambo wake worire na mĩaka ĩna, thaa ici na mĩaka 20, so mĩaka 16 akoretwo hano ũmũtungatĩire mũtekwaranĩria. Rĩu kuma Mai Mamu akua-rĩ, ĩyo nĩ mĩaka 6. Mĩaka 10 twĩna Mai Mamu twamũtungatĩire hano ũguo. Ũracoka nawe wa mũtungata mĩaka 6. Rĩu nginya haha twĩnawe. So that is 16 years. Ũtarĩ mwaranĩria nake. No ũramũtungata. Niĩ gũkũ ingĩenda kwaria no nyumire haha thiĩ kwa Mzai mwene Broti kana njĩkĩre redio thikĩrĩrie. Ndakĩa kwĩra kiugo na kĩmwe ndangĩhota kwaria. Kiugo kĩrĩa Isaac yaririe kĩmwe auma thibitarĩ. Cũcũ witũ arĩ mũkũrinũ na Isaac nĩ endete cũcũ mũno. He mũtumia mathomana na cũcũ amwĩrire Ithaka Mwangi uga Jesu nĩ mũrĩithi. Isaac augire Jesu nĩ mũrĩithi once na ndeto igĩthira. Ndarĩaria rĩngĩ. Nĩ ndamaka. No kwĩhe hinya. Rĩu mũikaranagia nake gũkũ rĩu mũkiranĩire ũguo ũtukũ na mũthenya? Ũtukũ na mũthenya. Januari nginya December. Ũguo. Na nĩ nyumagĩrĩria kwĩhe hinya. Harĩ kĩndũ kĩmwe njĩraga andũ na nĩ ndĩraga mũndũ ona wĩna thĩna ndũkenyarare na waikio ndũkeikania tũwĩrekanie wĩikare ũguo. Aca geria kwĩhe hinya na kũruta wĩra harĩa wahota gũkũngĩra Ngai nĩwe ndatigĩra. Ta rĩu niĩ nĩ ndakinyĩte handũ nganoga nĩ Isaac. No harĩ sister ũmwe Kĩjabi wanjĩrire kiugo gĩkĩ kĩmwe. Anjĩrire hingo rĩrĩa wĩ mũndũ wa gũkũ thĩ-rĩ ũbanĩirio nĩ mathĩna ona ũrĩa mahana. Ũngĩikara wĩcirie ũguo-rĩ no wĩteithie. No wamoya mothe mũrigo ũcio wĩre Mwathani mũrigo ũyũ Mwathani nĩ ndutĩte waku nĩguo ũtigarĩte. Na hĩndĩ ĩyo sister ũcio akĩnjĩra ũguo Isaac arĩ ICU.
for 2 days. Kai. To nĩ ndigirwo ũrĩa ngwĩka ndirĩ mũndũ witũ ona ũmwe nginya maya nkoku ciana cikaraga icio ingĩ ndamũhũrĩire thimũ kũigua twĩkĩnja bino thimũ ahorire na akĩhoria ũmũthĩ ona ndirĩ namba ciao ona matiũ harĩa njikaraga nĩ haha matiũ tũrĩaga kĩ tondũ taru barothi no ngũria kĩũria sister yaku nĩ akĩhera na tondũ nĩ ehera rĩ nĩ gwatigwo mwana ta ũyũ na wewe mũndũ wĩna roho wa Ngai rĩ ona ũtegũteithia rĩ nĩ ũbati kũria mũtũire kũ mũikaraga atĩ rĩu ona ũrĩa maragĩikara rĩ mũndũ ũcio mũndũ hanyo no mwe harĩa wĩikaraga no sister ũcio haikire Kayole Nairobi rĩ nĩ ikaire wega we nĩ akoretwo na magĩthĩnania na mũthuri ũguo no nĩ ndĩmũmagĩrĩria nĩ ndĩmũheaga kiugo ngamwĩra akiambĩrĩria gwaka mũciĩ ũcio wake warĩ mwake nĩ Ngai rĩu koguo mũndũ omagĩrĩria na mathĩna ũrĩa marathiĩ bata no kwĩhoka Ngai na kũmwĩrĩgĩrĩra mwĩrĩga kwaria nake rĩ rĩa mũico last week Saturday ũguo we nowe mwaranagĩria nake no andũ aya angĩ othe anyũ mũtianagĩria sister yako na nĩ mũhonoki nĩ ohete kĩremba aikiraga nguo ndaihu etagwo Jane Wanjiru okay yeah no nĩ mathĩna marĩa ũrageria no ndangĩhota gũgũteithia nĩoĩ marĩa mothe ngeragĩra ona nĩ anyumagĩrĩria mũno anjĩraga kũngĩkorwo thĩinĩ wa andũ aitũ othe nĩ niĩ ndonirwo ndĩna wĩra Ngai akĩona nĩ niĩ ndĩna ũhoti wa ndĩna wĩra ũyũ na nĩ niĩ batiĩ bata ndute wĩra ũrĩa ũnjagĩrĩire na ndigakue ngoro tondũ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩrĩkinya na Ngai akĩambĩrĩria mũtũrĩre wa mũndũ akoragwo amũthondekeire maũndũ make mothe nĩkĩ gĩgũtũragia kana nĩkĩ gĩkũmotivateaga nĩkĩ what keeps you moving nĩkĩ gĩtũmaga wĩigue atĩ we ũrĩ ona ngoro ya kwenda gũtũrania na Ngai na kwenda gũserve mwana ũyũ no kĩũragwo ngoro no kũgeragĩra maũndũ maritũ ndĩũragia kĩũria kĩmwe nyambaga ngeĩkĩra kĩratũmia hakwa ngeyũria korwo nĩ niĩ hana Isaac rĩ ĩtonyende mũndũ ũngĩ nyenda wĩ hakuhĩ nani rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ona maita maingĩ ona ngomete hau rĩrĩ nĩ ndĩciragia ngeyũria korwo nĩ niĩ hana Isaac rĩ no nyende kũmenwo nĩ andũ aitũ ũguo makorwo mamenete Isaac ngona aca koguo rĩ nĩ batiĩ kuonia Isaac wendo ũcio tondũ Isaac ona angĩnyita ũguo ta rĩu nona thaa ici korwo ndinamũhutia igue ndĩ haha thamiri nĩ mwĩraga angĩrĩ toro no ndo ahuti ũguo aigue nĩ niĩ nĩ okĩraga na agaikara thĩ bata Isaac nĩ ũmũhe irio ahũne ndaipa ũmũcenjie ũmũhe ndawa enough thaa ici rĩu ena thayũ wĩna mĩaka igana 26 so okay rĩu tũke kũrĩ segment ĩngĩ how do you survive na mũtũrĩre ũcio hena nyũmba hena gĩa kũrĩa how maita maingĩ rĩmwe na rĩmwe nĩ thiaga gĩbarũa na ngũthiĩ gĩbarũa no korwo ngũtiga ndamũbindi rũcinĩ okorwo harĩa ngũthiĩte nĩ haraihu ekũbindwo ikare ũguo tondũ nĩ tũrenda kũrĩa na rĩngĩ ndaipa nĩ ciagire nyũmba nĩ ĩrenda rĩu hagakinya ũguo ũkamũtiga toro wiki nĩgetha ũgagĩetha gĩa kũrĩa ndanacemania na ng'ano nyingĩ no rũrũ nĩ rwahota ngoro yakwa rũrĩte ũũ rĩu nyũmba ũrĩaga nakĩ ta rĩu ndigũkũhitha ona ndirĩhĩte around ũyũ nĩ mweri wa kerĩ mũrĩha mbia cigana 1500 rĩu ona mwene nyũmba nĩ aranogete ona kũrĩ mũthenya ndahũrĩire Anastasia thimũ na ngĩmũhe rũgano rũu ruothe ciugo nderirwo iyo rĩrĩ mũthuri ũcio ũrona hau nĩ aregete kũnuma ciugo nditũ no ndirĩ na thĩna njĩraga Ngai
bata arore ngoro yakwa na ngoro ya Isaac tutikanatece na arore kiria ureka turugu gikio njogo thieko njiraga Ngai no bothe ambiriirie ni ari na kirekerero kiaguo toni barothi none onoguo turaria ni riria uhurire thimu ndokire kwira Ngai tu ambia anyitirire ngoro yakwa na amiririe maithori tondu dio nori ingitua kwaria uguo twaria deeply rugano ruruothe ni ndicoka ndirucokere njikarite thi ndi wiki na njambagia kurera ndi wiki ngeuria ciuria nyingi ikahota ngoro yakwa no ngacoka ngera Ngai ahe hinya na kitumi kimwe kinyumagiriria ndiumagiriria ni ndu uyu umwe ni ngagia family na tondu ni ngagia family ri ni ngacoka ni ngagia ciana na Ngai ni hagakinya ihinda riake anjoe ciakwa igatigo ihana atia tondu Ngai ekaga undu na gitumi ri ciakwa igakorwo ihana atia ndiumagia na kindu kiu kimwe njiraga Mwathani kungikorwo taruo na ni njui hoyaga ngera Ngai tu kungikorwo aciari kana mbari citu hari undu ciahetirie ri Mwathani kabangeheria maithori maya to nie ndigukuhitha kwi the whole family both family ya my mom and dad gutire kionje noru nona giki nikio kembere ni mamumenire na makiganwo niwe na no nyende kukwira uma nona district ugithia nginya ndagitari munene uria wikwo Dr. Ithondeka nio Isaac ni mandeithagia muno taru kuri hindi iria diaper ringi ituaga ikaheanwo ni MCA kana senator kana governor ni mjitagiro no ni guikara ihinda no ngeumia diaper mo yuma bia cigana bagiti mo yumaga 750 bagiti mo ina pieces cigana 10 pieces 10 pieces yeah. 10 pieces yeah. And I think ye hari uguo. Okay. Ikatapa tukili hanini. Ikara uguo. Kokera. Renda guthaka. Ikara uguo. Bana sio kulala. Nduona ataraigwa. Fata taru umwaragiria tu na witikio tu taru irio ciahia ni amenyaga irio ni ciahia thuru mundu kitu ona ni umukiragia ni wona nginya ni aracietha muhutu atari muhutu ni uguo rona agithaka no ahuta mutingikiguana uguo ndagwo ni kwaga irio riu kiuria kingi utongoria wa guku ni rwageri kwaria naguo nginya governor nginya MP na MCA uri itari ndahota gukinyira ni senator MP wa guku ni Jane Kihara ni muri mwanaria nake kwaja muno na namba yake we mwenyewe tukaraniria ria mbere twaranirie ni kuringana ria njui Jane Kihara Jane Kihara ndimuye mundu mwega muno tondu ana tuteithiria muiritu umwe nyumite kwa bari ya Wanyange wa Kariu na hari muiritu aturakwa NYS na ni amuteithirie muno na mutumia ucio ni njui ni mutumia wa Ngai na ni njui ndari ngoro njuru ni uri wageri kumwariria ni twaririe nake na ria mbere andihire bill ya thibitari ya 9,800 thereafter ni ndacokire ngiaria nake ndi mucie twauma anjirire njoke na mucie icio ni family issues tuthie tugasuvire nako na ni ndakimuhete karugano ria family itu ikihana no ndainjiguire na ru giona mwisho wa mundu athiri tiguo wa Ngai kiendelea na rugendo MCA na MCA ndiria ndi town he MCA witagwo Elick wa Wadani ni twaririe nake
o muthenya akanjira ngoka rucio office ngathie office gwake Lancaster ngamwaga ngatinda ku the whole day ndikumwona ndathire 1 week tuikaraga hau na secretary wake witagwo Mary na ndiamuonire ngiuma hau ndoka ru Kinamba ngiheo namba ya MCA wake namba ngimuhurira thimu ngimutariria rugano ngijira thi office ndathi office ndiamuonire ngiuga riu nie ngwihoka Ngai wako kiria haririirie na kiria oi ni ngatuika na oi uri muturira wakwa marigiririo kahana niwe winaguo tukwamba kwaria na well wishers no nigugeria gukinyira utongoria ucio wa guku nigetha tu guku gwitagwo Kinamba MCA ni ward ino itagwo atia itagwo Kinamba Kiagaga uguo ni MCA wa Kiagaga ward aya ngwihoka ni kuona video no na mundu wothe wina Ivasha na mundu wothe omoi amukinyirie video no mundu wothe oi governor amukinyirie video no mundu wothe oi MP na ginya woman rep wana Ivasha no ndidamuigwa ndimoi well that is Nakuru County okay fine haya ngohoka hogesho ciothe ni gukorwo igikinyirwo ni video no so macio no maisha maria wikaraga maisha makwaga gwikenia na kwaga kwiyenda nigetha ukenie your brother true yeah mutire ginya gitanda ni giki kia kire ndurona kina tuguru no ni gikuhi kai giki ndungigita gitanda hey rukiohetwo ni mikondoro kai mweri giki nikio kiretwo gitanda korona urore nona kuria maikaraga ni the biu hatire gitanda ni mikondoro ekiohete iguru mucio nduri gitio na kimwe tiga giki njikarite na kina irima gatagati giki ngene ni ndoka nakio na in fact ni gugutigira gite kiu ndigugikua gite kiu ni gugutigira nigetha wikarage guku nigetha wakio no ukaririkana na ndacerete guku no rugaga na gathitofu na jiko ona jiko nyoro morito mono mwikara kanyumba ga single so Ngai ageteithia mwikare ga self contained niguo ari wega makiria kundu kioro ni kianyu nyumba gira Ngai ni agireire dio ona dio reigithira Ngai tondu ni thinekete ihinda iraya ni njui Ngai ni guteithia na andu aria maratwirorera haha eroria Baruthi wa Thayo TV ni andu wega ni andu mendete Ngai ni andu moi guteithia na tondu ndina andu ingi muno mararihirwo nyumba ni andu mari US na UK na ginya guku Kenya ni njui Ngai ni akuhutia omwe wa aria marerorera agwethere kanyumba kega kanyumba self contained nigetha wone ha guikara tondu ugiikara self contained ndurabatara gutinda ukitwara mwana uyu nja ndurabatara hetu maisha tutweho tutu at least twegega ginya mai me nyumba na ni njui Ngai ni aguteithia undu ucio aikorwo he mundu ungikuonera wira kindu kia mbere ni twambe tumenye uria mwana ari ikaraga before na ukione wira tondu riu ri no wona wira mwana ugutigira u ni uri weyurie kiurita kiu hihi ni kuri kundu ciana ta ici twaragwo igaikara tariu hindi yo ndirathiaga wira ri hari mwiritu ndiratigagira Isaac although ni mwana wa thukuru no nginya ugiciria uhoro wigie muturire ndikaranire na mwiritu ucio for 6 months na ni akitagira Isaac uguo hana no riu haragethie kaundu okay yeah it is okay hatikiri uhoro Ngai ni mwehokeku no gukinya handu na kuone mundu angiandikirwo nigetha ukahota guthie wira mundu nake ungikuhe wira tondu ungikiona wira mwega na urihwo wega ri nona ni ukuona ginya mbeca cia kwandikira Isaac mundu wa kumurora nigetha uthie wira niguo ni ukiraga uguo kuona muthenya umwe to wakora Isaac akiaria na hingukite maitho na akiguaga ngoragwo ndina witikio ati muthenya umwe Isaac ni agokira ni agathie na maguru na ni akaria na ni akaigua na ni akerutira wira wake yeah Ngai ni mwehokeku ona maita maingi
ona ũngĩũka rĩngĩ ũthikĩrĩrie haha nĩ ũkoraga ngĩmwarĩria ngamwĩraga we wĩ kĩrathimo na ndĩmwĩraga kiugo Isaac nĩ mĩtheko by the way njĩtagwo Isaac Yeah. rĩtwa rĩakwa rĩa gũbatithio njĩtagwo Isaac Yeah. na njĩtĩkĩtie Isaac tũwagũthĩnĩka tondũ thengia gũkorwo atĩ Isaac aciarirwo thutha wa aciari ake kwĩrwo nĩ mekũheo mwana makamba kuona tarĩ ũcio tarĩ ũndũ actually hau niho Sara athekeire Yeah. na athekire mĩtheko kwa nja ya kĩnyũrũri-inĩ kũigua atĩ no aheo mwana e mũkũrũ so ndiretĩkia Isaac tũwagũthĩnĩka nĩ mũndũ agwo nĩ gũtũra mũtũrĩre wake arĩ wa gĩkeno Amen. na koguo mũndũ wothe ũretwo Isaac na nĩ aragiĩka ndĩna ma no kwa ihinda Nĩguo. na nĩ njũĩ nĩ ekũigua Isaac Isaac Kũhumbũria moko. Isaac Alafu Joy. Wenda kũhingũria moko. Athake. oh Isaac Ndona. Isaac We. Sinaitwa baba. Isaac Niki. Niki. Isaac Ndona agĩtheka. njĩtĩkĩtie mũthenya ũmwe wa kũigua Isaac. no ekwaria Nĩguo. na nĩ akona Nĩma. na no nginya agatigĩrĩra nĩ eka maũndũ macio matatũ Nĩguo. one day one time etigwo Isaac oh yeah ndĩgoke harĩa arĩ Isaac Ndona. Isaac Nĩaramenya he mũndũ rĩu. Isaac kwerwo atĩa Isaac njigua tu Isaac we mwega Isaac ũrĩ ũkuo ũgĩe na thayũ ngoro-inĩ nĩ kũigua wega sawa Ona nĩ akena. ũgĩe na thayũ njĩtagwo Isaac tawe sawa Isaac ũgĩe na thayũ Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora nĩguo sawa ndaigua nĩ ta araria nĩ gũkena rĩu nona mũngĩiguana wone ũmũhutie ũguo aigue kana ũmũnyite moko ũguo kũrĩ mũndũ erĩgĩte kũhutia kũmũhutia aregire kũmũrekia mũiguana wow na akoragwo e mwana Isaac ona ndio kana ona kwerwo atĩa Isaac unaona Isaac ũgĩe na thayũ ngoro-inĩ sawa ũgĩe na thayũ nĩguo ũgĩe na thayũ mũthiĩ na mbere gũikara na brother yaku gũkũ sawa nĩguo dadi nĩguo akenire nĩguo bye sawa wow akenaga ũguo nĩ mũrwaru ndaitaga ruta nĩ mũrwaru no eno mũno itaga ruta yeah okay fine rĩu rĩtũhe namba yaku ya thimũ ĩrĩa mũndũ angĩgũkinyĩra nayo ndika nĩ ũkũmind andũ moe namba yaku ya thimũ kana ũkona atĩa no ndĩmĩheane yeah
haya ntondo ri mundu ngenda guteithia no ngereria namba yaku ya thimu ni njoguti kwaga hi andu anyu mekuona namba yo no ti uhoro tondu twi ha gucaria uteithio na ndui wina option ya kuga kuria tukiona ko ntoiga weke namba tutikuga ni hora ikara na thutha wa uteithio ndui mundu uraguteithia no ucoke wethe namba ingi no muhe ni gethe no ike ati but in the meantime no wambe uheane no winayo na ni wega makiria na kungikinya mundu ni gucoka heane yakwa kungikinya mundu no akuhurire akwageri mundu angihurira ri ni yakwa ndugukiandika handu nigetha ungigetha line ingi ni ize kunginyira na kuo mundu kenda guguteithia ri ni ngahota kumulink direct nawe okay namba yako ni 0723 910 582 yeah 0723 910 582 yeah so thank you muno makiria nini njui Ngai ni gweka undu munene undu utegwitikia no ndugukumakia tondu na no ndunginya guguthekia tondu ni urabatara guthekio nema na njiwi muturire uyu ukoragwo tu na ihinda inini muno ria kugerera marito na Ngai ni ahuthagira andu na mundu nigetha agoka gatuma muturire ucio ungi wothe wagirire video no nijue ni gukinyira andu ingi muno andu meruraya andu me Kenya atongoria andu mehotete na andu mangihota gutuma wikare wega so thutha uyu kwambiriria riu nijue muturire waku no wacenjia o tha ici wanyona uguo ni nijue muturire waku no wacenjia muturire waku gucenjia kuma umuthi ndina mwihoko tondu tithiaga handu oro uguo ndietumaga Ngai no otumaga ihinda rikinye Ngai no watuma ihinda ria muthenya wa muthi rikinye na mijue Ngai ni gweka maundu manene kwambiriria riu sawa ni njue Ngai ni gweka maundu manene Ngai ni agukugegia na ndukanariganirwo ni muthenya wa umuthi no wandike handu tondu Ngai ni akugarura muturire waku tutuirio ni gwitikia na witikio ni utumite tuthie kundu kunene na tuone maundu manene so hira mwiyumiririe na wihinya tondu thafari no ri wira ucio ukoretwo ukirutira Isaac ti watuhu Ngai ni onaga na Ngai ni ikuriha na uri igwa gukirwo athi urihagirwo thi Ngai arakuriha uri oguku thi Ngai arakuriha uri muoyo Ngai arakuriha ukionaga na no nginya gwitikia ati muturire Ngai ni agutegerera ni akuriha na njira nene muno makiria tondu wira ucio urarutaga ti wira wa tuhu Ngai akoragwo na gitumi kia undu wothe ukihanika ndatumire ukorwo ati gatagate ga ciana mugwanja we no gukua murigo wa Isaac acoke agutigia utheri Ngai witu ti muri anguru nema na oigaga ndungitinda gwake muthenya mugima ukiruta wira ucoke winuke moko matheri na nduguthina ka muturire waku wothe nduguthinika ringi mundu gwitwo Hiram wira ucio urutite ni muiganu wa kuiguithia Ngai ati riu kirathimo giaku riu ni giuke twagitia na njira ciothe ni njui Ngai muturire waku ni ekucenjia kwambiriria tutirari uhoro wa mundu turari uhoro wa Ngai Ngai ndahana mundu ni egucenjia muturire so higa maitho tuhoe mundu gwitwo Hiram ithe witu otoria turaga muoyo nituoka mbere yaku merahuko ya umuthi Jehova Ngai tondu we ni unjiguaga ndagwita merahuko ya umuthi ngiamba kwambararia ritwa riaku na kurinenehia tondu ni inene Murungu mwega ni thengio ni undu wa hinya waku uri utuhete Jehova Ngai thengio ni undu wa wendo waku muingio no tugi waku niguo tuturagira niguo tumaga nginya tuhote kuruta maira maya turaruta Jehova Ngai amukira ngatho citu merahuko ya umuthi Jehova Ngai cuthiririe nyumirio Nairobi ndoka nginya guku Naivasha kundu gwitagwo Kinamba ngetia family eno ya Hiram na Isaac ni muturire ukoretwo uri muritu Jehova Ngai wa Hiram na Isaac na muno makiria kuri Isaac uri utangiaria aigue kanone ati ni njerire Murungu mwega Isaac uyu ndangihota kuona kirathimo gigiuka ndangihota kuigua kana arie oige ni thengio ni undu wa maundu maria urorete gwikira mucio Jehova Ngai no ni twi Murungu mwega tondu Hiram mwe haha ni ekugaya
na nĩ ekuona ukimwikira maundu manene Jehova Ngai kwambĩrĩria muthenya wa umuthi njukire kuratha Jehova Ngai inde ti kuoya tu video nigetha uteithio uke no ndoka kurathira muturire wa hira gutire guthinika ringi kwambĩrĩria riu gutire muturire wa kenyarire ko Murungu mwega muturire wa kumenwo riu ni muthiru muturire wa kuhera riu ni muthiru muturire wa kunyururio riu ni muthiru muturire wa kuona gatatagirire gutura ni muthiru muturire wa gwiciria kwiruta muoyo riu no wathira muturire wa gwiciria kurira maithori riu ni muthiru muturire wa kuhera Jehova Ngai kuonaga akiorotwo ni andu kuonaga andu magitheke na Isaac akona vio no we rathekerero riu ni muthiru riu Jehova Ngai twatangatha hotani thiini wa muci uyu Murungu mwega ni tui ni ugwika maundu manene Jehova Ngai geikaro giki Jehova Ngai riria ndarangithia maguru guku ni ndaita maithori kuona ati Jehova Ngai mikondoro iganiriirwo nigetha mone gitanda naruthiria ndona giti kiria kiri nyumba eno ni kimwe tu na kina irima gatagate gia plastic Murungu mwega ndaruthiria maisha maria maraikara Jehova Ngai ndaita maithori na kiu kiuma kionereria gi ati ni ugwika undu mweru Murungu mwega tondu maithori mothe maitekaga Jehova Ngai ni umathikagiriria na ni umonaga na ni wohuraga mundu Jehova Ngai na watu akuhura mundu muhuraga na kiria kwendaga Murungu mwega ndagiguthaitha Jehova Ngai tondu ndanagwita na ndanagwita Murungu mwega no kanjigua itekera tuguka thiini wa family ino wike undu munene Murungu mwega undu witwo hira mwamenirwo kimenwo ni andu wao kimenwo ni brother yake maciaranirwo ciana ciao Jehova Ngai atatao na relative Jehova Ngai matiendaga kumuona Murungu mwega kungekinya atia Jehova Ngai mundu araruta wira waku na menwo ni andu wao kungekinya atia Jehova Ngai mundu araruta wira waku na menwo ni andu aitura kungekinya atia Jehova Ngai mundu araruta wira waku na menwo ni andu aria mamurigiceirie Murungu mwega egithie Jehova Ngai we nduri munene egithie ndwekaga maundu manene Murungu mwega egithie we tu ororaga andu aria maroraga andu aku na makunyitigera itemi Jehova Ngai cuthiriria wona mwanake one mwanake munini eimite maundu make mothe akeima mawira akeima mbeca akeima raha nigetha arugame na muturire wa Isaac korwo ni endaga kweherera ni angehereire tari angi cuthiriria wone muci uyu Jehova Ngai baba ao ni akuire na mamu ao ni akuire Isaac agetigwo ari moko-ini ma brother yake uyu gwitwo Hiram agetikira kurugama na mwana uyu ni mwaka wa 6 kuma riria mami wao akuire miaka 16 kuma riria mwana uyu thina wake wambire cuthiriria wone Isaac aciaritwo ta mwana wa kawaida no riu umuthi uyu Jehova Ngai ndari undu angihota kwiyikira Jehova Ngai nake ndungata ti Hiram akoya murigo ucio tari wake agatungata mwana uyu na ngoro emwe thengia mathina ma kuremwo ni kuriha nyumba na maundu maria mangi ma kwaga irio ni uhete mwanake uyu ngoro njega na wendo na hinya akuhota kuruta wira uyu riu twagiuka gutangatha Murungu mwega ati muturire wa Hiram no wacenjia kwambiriria umuthi ni athinikite ni aririte ni acambitio ni arumitwo ni anyururitio onake watigira Isaac kundu angihithwo we amurire no mwanake uyu ni etikite kurugama nawe na akarugama na muturire wa Isaac na akoiga Jehova Ngai egugutungatira nginya ndagika ya muthia cuthiriria wona riu Murungu mwega ati riu no wambiriria gwika undu mweru kwambiriria ndagika-ini ino na riu Jehova Ngai no wambiriria gucenjia muturire giikaro-ini giki thaa ici Jehova Ngai ni twambiriria gukuona tondu ni njui he undu urekika muci uyu ndagika-ini ino turaria cenjia muturire wa Isaac kuona we no we wina kiugo kia mwisho kia Isaac ungienda arie no arie ungienda igwe no aigue ungienda one na maitho no one tondu we niwe wombire ciega ici Murungu mwega twiragwo ni kuri ciega ingi cikuma tuine Jehova Ngai cia gucenjania na iria Jehova Ngai cia thuka Murungu mwega twagutumanira Murungu mwega ukibike undu mweru thiini wa giikaro giki baba mukira ngatho citu Jehova Ngai gitumini tukenetie kuona ati ona tukigera na maundu maya mothe ukoragwo hamwe na ithuĩ rimwe ni thimaga no ga test ngoro citu wone uria tukwamukira maundu mamwe Murungu mwega na tondu Isaac ni etikirite kwamukira undu uyu wa brother yake na ngoro emwe twatangatha kirathimo muturire-ini wa mundu gwitwo Hiram ndukanareke Hiram athinike muturire wake ndukanaime family njega muthuri gwitwo Hiram tuma Hiram muturire wake ucenjie kwambiriria muthireke maisha make mothe makorwo me kugacira tuma haria ranga hagatherema na kiria nyitana guoko gigatherema Jehova Ngai reke muturire wake ndakanarire na ndakanagerera mutu maisha ta maya ringi Jehova Ngai tuma muciĩ wake gutikana korona mwana uhana to Jehova Ngai nigetha ndakanaitare ithori akionaga totana muri hata wa mucokeria thina uria Murungu mwega muhe hinya no mumiririe turi no mwanake munini muteithie Jehova Ngai nigetha guturire twahoya gutwitikitie no watuigwa Jehova Ngai na ritwa-ini riaku twahoya na twacokia ngatho amen.
Amen. Thengio muno makiria Hiram. Okay. Na riu wagone kwambiria gukena na gukongoia tondu Ngai ni akondu munene. True. Na Ngai ni egucenjia muturire waku. Na muturire waku no wambiria gucenjia. Mugena ihinda riega. Ndicokere Nairobi. No ni njui muturire wanyu ni ugucenjia as soon as possible. True. So God bless you. Kiugo kia mwisho ngenda kwira mwiroreri wa Baruthi wa Thayu TV. Kiugo kia mwisho kire ingenda kwira mwiroreri wa Baruthi. Ni gukorwo tuturagio ni kwiyumia na kwihe hinya o hamwe na tha cia Ngai. Koguo maria mothe mundu angikorwo aragerera bata ni gutira uthio matu-ini niguo uteithio umaga na kwihoka Ngai na kumwirigirira na gukorwo ukimenya ati muturire waku ri ni kindu gia bata maitho-ini ma Ngai na hingo iria urathii guturia maru mbere ya Ngai kana uguturia ndu he Mwathani Ngai ni akuiguaga na ni aruthagiriria ngoro akona marera nyaririka marera gerera na hinda riaku riakinya ni riaku na ni riakinya na Ngai ndangikira mundu ungi na he rwimbo ruinagwo rwa Wanduta ainaga akauga ni njui kiria Ngai ongereire kana kiria Ngai andathimeire ni giakwa na gitingitunyukithio mundu ungi ndingetunyukithio kineo mundu ungi na no ukiri uguo we wina mathina wone ugakira ukauga uria ni ng'anie na ngari njega aca Ngai arathimaga mundu ni kirathimo giake kiria kiagirire okorwo giathie gwi Baruthi kiathie kwa Isaac kwi Hiram ni gitingethia ati kigia Baruthi giuke kuri Hiram no we aca kiu ni giaku kiria Ngai akurathimire. Amen. So thank you so much Hiram. Okay, thank you. Akurathime. Okay, amina. Okay. Okay, thank you. Mikate 5, samaki wawili, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Mikate 5, samaki wawili, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Ulipofika mji wa Bethania uliwapata
kumomboleza ndugu Lazaro eti amekufa. Ulimuita kutoka kaburini ukamfufua. Wewe ni Mungu juu ya mauti, kweli waweza. Viziwi wasikia, vipofu waone, viwete nao wafanya watembea. Mungu wa muujiza, twakuinua tunakuabudu. Mungu wa muujiza, tembea kati yetu, tunakugojea ufanye muujiza. Mikate 5, samaki 2, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha, akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Nani waweza? Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita ukaniitika, ukanikomboa. Kweli waweza. Kanipa nguvu na tumaini, waweza.
wa Bethania uliwapata, wamwomboleza ndugu Lazaro eti amekufa. Ulimuita kutoka kaburini ukamfufua. Wewe ni Mungu juu ya mauti, kweli waweza. Viziwi wasikia, vipofu waone, viwete nao wafanya watembea. Mungu wa muujiza, twakuinua tunakuabudu. Mungu wa mikate 5, samaki 2, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha, akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Muujiza, tembea kati yetu, tunakugojea ufanye muujiza.